rĩngĩ tũkamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũndũ wĩgiĩ mũrũgamo wa mbeũ njĩthĩ ũteti-inĩ. Ndawĩra na Ruth Karemi Kĩhoti nĩ mũteti makũrĩa no kĩrĩa andũ arĩa maragĩthiĩ bypass atĩrĩ kuri ando aganu mekiragira ando kamucere kamoyo smart tango kadawa na thino ke ko ina gatamino iro ne ungehonoka hauda tokumera ko twagi kwatona kwaku nitogo shirikana gavana witu tukirorera fishes kona hau niguo wira ukirute kiuria kwagiriire nikio tena muruki ndwiga kuma waipa na ningi tuna gitungo wa mere muyuthi kuma kuria mwena wa Kiambu. Reka twambe twirorere mbica cikoretwo igituthenia muno meciria na nĩ mbica cia ayuthi na uria makoretwo magitumika. Reka tucione. Icio nĩ mbica cia mbeũ njĩthĩ o arĩa tweta mbeũ njĩthĩ nĩ ũrona wĩra wa kũu no nditimũrano nĩ wocio hau na nyaigĩ na thũi nene mũno na ndurona muthuri mukuru hau urona o andu anyinyi ungirora hau ndungiona hatiri handu urona muthuri mukuru no andu mandikirwo mabango nerwo rokai mutengeranie thĩinĩ wa streets magacoka rĩu ucio nĩguo wĩra ũrĩa mararuta gũthũkĩria andũ ngari gũthiĩ magĩthũkangagia makĩanangaga indo ciene kwananga ona taũni iria mararũrũnganĩra nĩ kĩeha kĩnene mũno na Muriuki ndenda gũkũria atiriri nĩgũkoretwo kwĩna mĩrũrũngano na tũgũkiuga atĩ no yuthi anasa kana no yuthi anasa matarĩ wĩra kĩanjũĩ atiriri ito no tũkĩonaga makĩananga indo makĩhũra magĩthũkangia na kĩũria kĩnene kĩrorio nĩ atiriri karĩ o yuthi anasa ĩtarĩ wĩra ĩtakorwo na mawĩra muthenya ũrĩa Justice Maraga aheanire the full Supreme Court judgment nĩtuonire andũ meyumĩtie mokĩte ha kudemonstrate ha Supreme Court na andũ acio matiarĩ anasa marĩ o yuthi no matiarĩ anasa na ningĩ nĩtuonete thĩinĩ wa demonstration ici cia anasa andũ mokĩte atĩ ningĩ protect Nairobi kana mali cia andũ a Nairobi mete business community maretwo Nairobi business community na tiathuri andũ acio no youth koguo youth issues is not for NASA kana Jubilee, it is a national issue. In fact hivi karibuni it may become a national disaster todo ologirora aria hihi manyuaga dawa kana aria manyuaga johishi cia Keivago no yuthi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiruta wira wega a very good job akiuga johishi cia Ivago cieherio na baba yao agitongoria kuma Kiambu agitongoria hihi na johishi Kiambu igithira no igirwo ni ciambetie gucoka ona governor Mwangi wa Iria akiruta wira mwega muno haria Ihora Stadium hau neho ekirite like a rehabilitation center and I was there ona imwana icio ikigraduate in a form of graduation riu makeyumiria na kuja nigetha ningi maikare na andu na ni apunguire kidogo no ningi ni of late ni ndaiguire makiuga ucio gavana Mwangi wa Iria ona baba yao makiuga johishi riu ni ciambetie gucoka and the question is we have a national liquor licensing board nio ifatie kurora no hihi uheaga johishi cia Ivago license ili na bena guthondekwo but back to where we were talking about kana hihi ni youth ya NASA theri matakwa wira kejuge tia youth ya NASA but ogera support base ya NASA ne from the regions iria sikoretwo si assumed ne marginalized adoya matitwaragiro maendeleo na ne kana ningi the support base ya Raila Odinga is presumed to be almost all over this country. Kogo when youth vote, like I said before, maiki ya kura maikagia kura makimenya eno ni okura ile iratuteithora kuma mathina-ini tuikare maisha bora. Maigua kura no ni rairwo kana kura no ehingiritwo haria he servants he kaundu wa gwetwo gatiriri ati andu aya marathie supporters Mheshimiwa Raila Odinga yes ni andu
kuria mari matatwaragirwo maendeleo kebo twareke kundu gugwitwo haha Kivira yes Kivira andu megwitwo NYS maraitikire kuruta ba yes turona gwathondekwo njira turona gwathondekwo menekererwo maraheo nginya maundu ma gwika cioro irathondekwo na kwaje gukayega muno yes na miaka iria ikoretwo iho matire muno ndu tocio ni ationgi mangienda murato kwa haha ni ogire atiriri the importance of public participation yoga kimenya hihi niki priority ya doaya ku priority bara marato arero cioro but that's not the need that bites them the most no hakoroi ni marato arero fara no fatoa tifara tondu matira koma nyomba ati matiagite ne guthii wira there's their need wabere ni kwamba you know I see people trying to complain on media ati watu wa Kibira wanaishi maisha mbaya wethi hau Kibira yo uri andu acio kana they are contented with how they live acio wenyewe matinaganaga no ni ithio gukuja tunaganaga andu aya Kibira mena need yao na need yao ifatire ni kumenyeka through public participation mathie maikario thi morio hihi thina wanyu niki nituonire when I think Bishop Margaret was the minister for housing na mathondekire nyumba hau cia mahiga ngaki na magithamithia andu makiuma mwena uyu na magithie mwena uyu na makiuga sasa tunatoka Misri tunaingia Kana no Kana ni utiria medaga tondu later on we learned to maintain that house it was very costly for them and they cannot meet that life standard oria mekire makomborithirie nyumba icio magicoka haria ki o haria mundu aikaraga tondu those they are not basically their needs no he mena mafata mao maria mafatie ni kurio through public participation governor wa Nairobi aikareho mubunge waku akoroku IMCAs no ona especially the MCAs leo na governor na MP maikare haria na andu acio ona tikefira peke yake ni hari slum ege haho gwo etagwo ukienda hapo Buruburu Mukuru no kwa Mukuru there's Mukuru Kayava there's Mukuru kwa Jenga but there's another one hapo tu Jerusalem hapo kuteremka not Korogosho is a slum but there's one and then it's very big slum sijui kwa nini jina nipotea I have been there to weka when I was doing my degree in that how weka my community service development service and I tell you adware hihi the reason why urona adwana sai meyumiritie ni tondu nio they are the only ones who can tell you why they need change and why they must come to the street to demand for their rights tukiambia tutanathie kuri were no ni demonstrations ira share igithumo endashoni wonire mai ndonire mai natumaini kira kigituma muyuthi kana demonstrator akinye gweka uguo ri niki atiriri if you look muthenya uria kwari Wednesday last Wednesday andu magicemania wega haha Uhuru Park na makiro route yao makiro tukuma ha Uhuru Park tuingira Haile Selassie tuingira Moi Avenue tukinya hau Anniversary Towers IEBC tucoke Uhuru Park for the final prayer no in the midst henado meyumiririe haha archives makiambia goikia mahiga hau neho hamenyekire mari Nairobi business community no andu aria matiari na hao they were marching very peacefully magiokoro uguo magikinya ningi haha Koja juzi Friday marokire hau Koja Nairobi business community hura gari cia aheshimiwa mahiga wega fiu in the process the police will always want to disperse such crowds tondu ndungimenya what it will lead to next tondu aya mekuga aya ni matuhora let's go revenge and that way we may lose a lot of lives in the process of dispersing these crowds hena ya maiguaga ruo makona police wanakuja kuingilia kazi tulikuwa tunafaa kufanya and they may end up even shooting some like we have witnessed in Kisumu in the presence binadamu ni binadamu labda unataka kutoa hasira so maybe either wakitoa hasira ama wakikimbia wakakata hiyo pipe ya maji nidi ndoga mwana siasa yako ni roka ni tugira terere ugikimira hau ri siasa yako ni roka tupabire tuga mirurungano ni miega tondu ngina gatiba-ini ni getikiritie mirurungano
nĩ kũrĩ mĩrũrũngano ĩrĩa andũ mathiaga bara thirikari ĩregeire kũmekĩra ũndũ kana institution ĩrĩa mararutĩra wĩra ĩregeire kũmekĩra ũndũ kana wĩna mateta justified na bado nĩ kũrĩ mĩrũrũngano ya kũhũthĩrwo tondũ wa rĩrĩ tarĩu mũrũrũngano no wa IBC rĩ andũ no manegotiate tarĩu Martin Luther King mĩrũrũngano-inĩ yake augire atĩrĩrĩ andũ mathiaga kũrũrũngana eta last resort mũthiĩte institutions ciothe kũiguithania maũndũ mangĩ mũkona matireka atĩa matiraiguo na nĩ marega gwĩka atĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa mũrenda rĩu mũgathiĩ bara eta last resort no ona mwathiĩ bara rĩ ĩkorwo peaceful to that word gũtirĩ gũkua mahiga gũtirĩ gũkua thimbo gũtirĩ gũthiĩ ũgĩthũkagia thayũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na rĩu ayuthi a Kenya nĩ marahũthĩrwo ũru tondũ nĩ marakua mahiga nĩ marathiĩ ready to fight tarĩu on Friday I was caught up in a demonstration ndaumaga haha Saroga Pan-African ngĩikũrũka Nairobi ngĩcemania na ayuthi aingĩ mũno maikũrũkĩte na ready gũthiĩ gũtitimũra na kĩrĩa na borithi amwe nĩ makuĩte mahiga koguo hau hatingĩkorwo hena peaceful demonstration koguo ũndũ tũkũria atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna ũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũria ũndũ ũrĩa ũrarũĩrĩra nĩ wa kĩhoto rĩ njĩra ĩrĩa ũrahũthĩra gũthiĩ kũrũĩra ũndũ ũcio rĩ nĩ ĩkorwo nayo ĩ njĩra ya kĩhoto ndũgathũkĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ rights ciake ndũkaringe mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo ĩkorwo nĩ njĩra ya kĩhoto o ta kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ inyuĩ ndũkiuga andũ a Jubilee no ngoria atĩrĩrĩ nĩ atĩa mũreka gũkĩarĩria tondũ nĩ ũkoretwo wĩho nĩ ũkoretwo ũikaranĩtie na yuthia no marakwĩra ũmacine keni nĩ atĩa mũreka kũmaruta gũcenjia meciria mao atĩ to gũcinwo kĩnitu to kwĩrwo kĩigana rĩrĩ wĩikie higa to kwĩrwo kĩigana rĩrĩ ũrũmĩrĩre mũgithi atĩ no nginagia na inyuĩ mũkorwo na ũndũ ũngĩ mũrenda okay jaga ore njugire ngĩambĩrĩria atĩrĩrĩ mũyuthi ũyũ nĩ kũhũthĩrwo na nĩma nĩ tũrahũthĩrwo biũ na tũrĩa mũrĩ ũkĩiga nĩ nafa na andũ ngwĩrie marahũthĩrwo nĩ gũkorwo desperate matirĩ mbia matirĩ kĩ ũgaona nĩ athi harĩa kũhũthĩrwo ũguo twagĩrĩirwo gũkamapu atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩka nĩguo rĩrĩ nĩguo yuthi ĩno itũ ĩtige kũhũthĩka tarĩu ndarora niĩ ngĩkũra rĩ nĩ twarĩ na indo twĩkaga drama kĩ ũgakorwo twĩ busy yuthi busy na nĩ tũrathiĩ ũguo tũkamenya networking okorwo nĩ na mũrĩ ũki tũkamenya nĩ twaktaga ũrĩa nĩ maina ũũ nĩ arapaga na kĩ no rĩu rĩ nĩ kwagire andũ a gũcontrol andũ tacio na nĩkĩo mũrona mathĩna maya me haha ngwĩciria tondũ niĩ mani ndĩrawĩcĩra Uhuru itwa Kenyatta gĩtĩ gĩkĩ oya nĩ ona ũrĩa yuthi rĩreka na koti yuthi tũtingĩ na mathĩna maya mothe twĩna moto no marahũthĩka gũikia mahiga no marahũthĩka maũndũ mothe nĩ ũrĩa ingĩũria mũndũ wothe ũrathurirwo no ũrĩa othe nginya tũgũthe nginya president ũyũ tũrathiĩ gũthura tondũ nĩnjũĩ nĩ akoya gĩtĩ kĩu ndamũhoya tu na itĩo nene mũririkane yuthi mũmahe mawĩra mũmahe mbia cia biacara na pia tũriũkie maũndũ marĩa marĩ ma tene nyĩmbo social media kĩrĩa social halls iria tũkorwo nacio kũrĩa macinani reke itũhũthĩre na ũndũ ũngĩ nona tondũ hau noho mũyuthi agũteithĩka ndawa ciehere bangi ciehere tondũ andũ othe ndĩrona haha gũtirĩ mũndũ wĩcoba ici nĩ bangi na ndawa gũtirĩ mũndũ wĩna kĩongo kĩega angĩthi gwĩka mĩtugo ĩrĩa na aranyua bangi nĩ kĩndenga nĩ mũthomu ena degree harĩa mũndũ ũrĩa ageririe biacara nĩ mũremeire tondũ ndarona mũndũ wa kũmũtopera biacara yendere koguo kĩrĩa arathiĩ agatuĩka nĩ desperate no gũtuĩka desperate njenga gũtirĩ ũndũ tangĩka no tũrĩ tuga nginya mũirĩtu angĩtuĩka desperate nĩ atĩa tangĩka nĩ ũkorwo nginya ũkĩneana mwĩrĩ waku nĩguo ũrĩe nĩma koguo ngũria atĩrĩrĩ yuthi a desperate for now na ndahoya fiu mũtongoria wothe ũroire gĩtĩ ririkana yuthi ikĩria mayuthi maobici maya wĩra witũ to kũhata nĩ tũthiĩ kũheo mawĩra macio tipithi atĩ tũhate merĩ matatũ yuthi nĩ thomu ona hĩndĩ ĩyo magĩthura kamĩtĩ ciothe mathura cia counties nĩ mangĩra consideraga 30% manengere yuthi 30% manengere atumia tondu handu hena mutumia na muyuthi ni wa kiria kia rucio no gũsave mũtũrĩre wa muyuthi no save mũtũrĩre wa mutumia nderito ndigo kũhenia bũrũri nĩ wenderea ndũĩ kĩrĩa kĩratũma ngĩtheka nĩ maraheirwo rĩu rĩ ndirarega nĩ kaunti icio rĩ nĩ na yuthi na yuthi nĩ mahetwo wĩra no kũringana mutaraini atĩa rĩu rĩ ndikio ndĩrega hau no we ũranegera tutige kũingĩria family matters in our counties family matters in our rĩu rĩ reke ngwĩre ũtige kĩndũ kĩritũ ta ko nĩ mwezi karenjaga me mũgithiinĩ rĩ ũrarega ningĩka siasa ona siasa cia nene ya othe gũtirĩ tarũ ndĩona nginya ũkona walembo na fulani thaici thiĩ ũrore
urore walembo no mwe atire no the ne ukire muthenya tware mironde guka guku tondu kuratuika moihurite guku andu 15 ko state house ne ndari kundikia uko ndekuo ndari kuo no uhuru kai mutaugire maundu macio ne twaigire macio mothe no ru thina ha gufunikana ne maigire macinani tutio ni moigire maundu macio hindi iyo tondu ni mwetirwo ri na ndonaga o mundu akiuga atiriri tukona pressure wangu tukona pressure wangu ne twaigire ne tugite macio na mwekirite combat na tare utiga combat ona he ngoja tukane mubuga wakwa ni waro o hete joho na buti hira no ngona ngodia kire ndirera yuthi twatiriri tutige ikuhuthika yuthi tuthie kuhuthira ni politician ya meigoro rose no geto ndio mwari ku mwari yagari na mukiinukia mukereni ni mwigire mana matoito mwakeno tongoria wa kiama tiga kwiro muthie mugeke campaign kuri maundu mwigire na twathuro ni ABCD no yethina uri okaga niki ni twathire kure na ni twonekire twari 10,000 no riu thina uri wi haria ri no ukiona rucia gikinyira president uko uringetwo kuona ni uri twaiga atiriri tutige gukumia aya no gwe politician aya meigoro witu tucoke macho ni gwetwo ni kwa huthikite broker cia teti ni kio mwathi gutigiaga uguo seriously no toga yuthi mahuthikaga kuonania hinya wa certain makenete muno no by the way sabete kuma haure utabete kuma haure niwe uramuria kana hihi hena maundu merire mutongoria wa bururi no nyende gucokeria ngatho specifically mubunge wa Karatina tondu ira ona ikoro ni they were still within the campaign period araugire huru ithue twokiria tha 10 ro tugokera tha 8 no tondu agadue I don't know there's something to do with 26th birthday gift agicoka kiuga nawe before Christmas gift igere nawe adoya ni maenda ukamahe gift ya Christmas ya thoko eno ya Karatina kogo ucio ni ariririe andu ari mutongoria urahota ni mutongoria etagwo Legacy wa Mathira yes MP wa Mathira he undu Mr. Muriuki augire atiriri uhoro wa marginalization no uhoro ucio ri ni uhoro ateti mahuthagira coincide andu marginalization but since 2010 constitution ni ageririe kweheria undu ucio wa marginalization thaici gutire mundu ungirugama ana kihoto gia atiriri kuria nie nyumite ri guko kwe marginalized thirikari ni atutiganirie ni undu wake first of all katiba ni yarehire thirikari cia matura niyo devolution mbeca riu cithiaku matura indi katiba ino itu niko na chapter etagwo public finance management ikinengera mubunge hinya wa kuga atiriri mbeca cia thirikari iretwaragwo ku koguo mubunge ena hinya wa kuga atiriri niiri mugithondeka budget ino ri andu agwakwa mena thina uyu no uyu koguo muzingatie thina uyu koguo ri uhoro wa marginalization mwana siasa agiuka kumwira ati area yakwa ni marginalized koguo ni tuthie tukarurungane tondu ithuĩ ni tutiganirio ni thirikari abai mumuria atiri wegire tutiguthurite bunge ni wambite ukauga ukona mathina maya tureherwo mbeca ciganona na makiuria that question no mwaka ningi makoria atiriri haria twakirie kura ito ya president tondu president ucio ena mawaziri aiganona ona ithio kana tweho koguo ukiaria uhoro wa non marginalization na tukiuga gathika ica yo matura-ini aria maraheo mawaziri bado hena matura moini no thirikari ri reke ngwire thirikari ri the government that delivers ti thirikari iria heanitwo kuringana na ukabira mawira ma thirikari maheagwo andu aria qualified mundu uria ungideliver we cannot ethnicize the government ati tukauga atiriri ha hena mundu ngania qualified no tondu ni turenda kunengera kabira na mutige hena kindu na niho ndenda ukuria atiriri ne joe ona kiama-ine kiama kianyu kio Kenya mutineanaga ite kuringana na uyu nwa mwena wa Wiper uyu ni muikamba uyu ni mugethi uyu ni muko muneananaga ite icio kuringana na qualification yes it is true it is true na twage ukathirikari ni ri niki kiratuma nyingi tuge atiriri tucenjie policy tuge tukaga atiriri ati ukona uria dai qualification no tondu ni mukabira uria ri kekirwo ho I will say this Mogera Higher Education Loans Board nitithite andu aingi muno hatire mundu kuma itora fulani angiuga we ndathomire degree na Higher Education Loans Board Higher Education Loans Board nime by the grace of God ni ndiathomire na help ndarihire kaci
But what I'm saying is, higher education loans board, the university's way of bringing everybody on board to pursue university education. This university education is meant to, it is part of the SDGs. I think SDG number 4, Sustainable Development Goals number 4. So that now when we get to SDG number 8 about productive employment, you show there hadomati kusikwena gap. Alright? Actually, MDG. Yes. Yeah, MDG. So what I'm saying is, in terms of qualification, mostly a first degree, a bachelor's degree. Na hatiri au gira kuma hihi everywhere in Kenya wage modo ikiteke degree. Ogo tudikoigia the qualifications, and this one is not qualified as. No, not a kamuri kitukoria today. Katifa no tuena yore. Yada head devolution ide. Yes. If devolution is working, yes. Ukishoka utarerie ne marginalization yate. I would want to talk about marginalization in this way. Marginalization in terms of public appointments. So, public appointment means adoma keda koha wera hado hana zina wa thirikari. There are some regions which are not considered, or it is assumed adwa kuma haure not qualified. For example, cabinet year 2013, cabinet year itoleta onagira mativi ne hena debate at that cabinet does not portray the national outlook. Nitodo ogeroraga hihi ado hare adwana akuma Central na adwana akuma Rift Valley hena modomo akuma Coast. Kana hena modomo akuma Northern Kenya. Kana hena modomo akuma Koduta Nyanza. All right? In when we how na kila kila tomanya da wotinedi how ne do arere where urarora to cabinet CSs. Asha, I am going down. Igira the inye wa parastatals. Yes. Igira the inye wa PSs. Igira the inye wa mawira maria more the distributed. Yes. To focus to focus to na te CS ngani no akona. CS ngani no akona. Rara PS na kino wako rara adwa anania parastatals ya maumetako. Todo rege gwisia ne tuhigaga mudo weto wajiko maitho akaga kurora tukarora haha iguru ndirageria kunia ndirageria ukiotana soke rekenyabe kaudo kanini aterere ugethie mwalimu Julius Nyerere ugaga aterere tutigatindanire muno na kabira ya mundu turoreke ya mundu ucio angika thirikari-ini no ngiathire Tanzania ni bururi ukoragwo wi cohesive muno ona ngioria tariu ha tuikarite andu a Kenya maikarite thire mamenyanaga na kabira kauga ni mujaruo ni mugikuyu ni munande o ni mutaita no ungithie Tanzania urie mundu o ni mukabira iriku no hinya akwire na riu kuga ati thirikari igayanio kuringana na ukabira ri ucio ni undu utari mwega ni undu peti todo warire thirikari yagirwo gukorwo thirikari, a government of the people, a government that delivers to the people. Thirikari iganetio na ukabira ati tukauga haria hena mundu ucio wanyu ni ara deliver ni mwacenjia my sentiment ni mwacenjia just a minute derito ni mwacenjia my sentiment. Mimi, I am not on the tribal basis, I am on the marginalization basis in terms of qualification. And the only thing I'm driving us at ni ati gutire hado thaici atai na governor. Now for you to become a governor, you must have a degree. Governor ucio ena CCs wake mostly akuma county yo, although there is a provision for 30% adonomo imena aja. It's very important what I'm saying. Mimi, I am on the issue of marginalization with respect to qualification. Governor yo ena ado wake hau taka cabinet CCs. For you to be appointed as CC, you must have a degree. At the county, take a waiver of the requirement for a degree for somebody to be a CC. Also, chief officers.
so okay ku directors ado acio the mena dig kogo ugiugate no mwakatororie in the national at the national level is based on qualification. Now that is the point I'm trying to disqualify, that people are qualified. If it's about the national cake, we share it equally. Yes, ya urario horo akere tadu maiko ngirora ona ko tuti akwena mutata kimoiri kwena Hassan Wario kwena Najib Balala yes na Kazungu Kazungu kwena Omamo yes na Kandie kwena Kadie na eno haure hena Kiojeri wa Mwangi tigo hena nkalio ntaka kupa tarati thina no tarati thina hena Mwangi hari na Waiguru ne hari na Waiguru ne governor we are talking about them sawa ne hari na Waiguru ne hari na Kiojeri waya watara ho Omamo no more still Donataro teach Donatara Chirchir Donatara we wa agriculture Kosgei Donatara. So you are seeing what I'm saying in simpler terms. I don't want to go so much into detail. No gatiba the mnejo kuna wewe to gutawa kilitura ni atere gatiba nayo yugete atia dia mundu athuro ta president ire ida heto na mbere ya agereire ukoro akiheana niri tu no ginya urore marginalization acha dereto. But what I'm saying is a president is the symbol of unity in a country, and every decision that will be done in this country, what has the president done? You understand? So if the president cannot have a national committee at his table, aro ya do hakuma mwena omwe nekige gutuma governor wa kuma hado ta Kajiado maybe just as an example hado ta Kajiado ete ado hakuma Kajiado peke yake, and because Kajiado is about clarity ete ado ni todara because hada rugogori no example no kitogera deini ginya wa topic ito ya tokwaragia ri nda muthikiriria muno na ndaigure muraiga no twarora ari tukirota tukuraga horo wa youth ure mahuthikaga uru ri ni ndona acio career people acio raiga me haria makirwa nema ni point ya gwenda kuria atiri yes ni maguthira na youth ereko no cabinet no ni maina kamada Reure ni kiko ya kwanere ni na inde tuwe mo youth no tukameire kuria leo ndira kuria atiriri hokari na mo youth utari wira na uria utahotie gwika degree uraiga no uria muciari wake atahotire kumurigira no uria wathirire haria form 4 ucio no urahuthika tha ici crowd uhura mahiga nema mweshimwa kamanda tilu to japenda asa ni kurora no rato present kuria what you forgetting is about sigani then that's really ngambira yo how stop it rema oni ma tukitie tugisoka tutirihe no hoka shegine yuthi by tugisoka tutirihe ketorore mahoni me akuma Facebook karo wenamo Facebook todie kwe mundu gwitwo Charles Rubia Nguyo akauga hi #Kimuri Party thina uria turi naguo na usaguri wa youth representatives ni ati masaguragwo ni kimenyano ti ati ni tondu ringi mundu ni oyi mathina ma youths wenzake ugakora mundu ndari na agendas ya kuhota kumenya mathina ma youth akuria asaguritwo nigetha ahote kumarutira wira. Sometimes we need to bring youths together and find out what projects they need to start nigetha mahote gwikatia wesagurira their representatives akagati daiwega #Kimuri team. Thank you muno Eddie Edith Benson Mike Njega kwetu Career Award 2013 we supported a young man as our MCA venye alituonyesha pesa zote aliweka kwa mfuko yake. I'm a youth and can't vote a youth never. Edwin Karaja kauga beo jithithi na wayo ni tamaa tikwaga wira. I'm one of them. I'm not employed, but I'm making almost 1,000 shillings per day. Teto weta Edwin muthenyo muharirie yuthi uhoro wa kuruta wira na moko mao. Magi Nyaroiro, hi Mike and Derito Kemede, we are tuned as usual. Mine is to urge my fellow youths to stand with their own principles that refuse to be used by politicians who are looking for jobs. Asante sana Magi. Peter Kimani morning Kimuri atiri vata wa gusagura mbeu jithi tondu aige ao matire na davu especially marita aheshimiwa ni amareta aheshimiwa Peter Kimani kamera ni bure kabisa ona kavago sagura mundu wina miaka mingi
wina uge wa muciarire no ti uge wa githomo. Charles Darwin Githaiga. Morning, Jega and Waihora. I'm 22 years working with KPLC. I just want to tell you this fact. Youth are no longer youth after they get to be appointed into those positions. They turn into sponsors. Thank you, Charles. Henry Mwageko, hi Mike and Youth and Politics is a targeted group by senior politicians through the following. Nakahena maudu maiganona wabere akauga buy youth changa bangi, then they will vote for you. 2, they will sell your vision. 3, they will fight for you. 4, target standard 8 pupils for they will vote for you come 2022. Success card. Gerard Ole Gush. It's sad, Mike, that the youth remain excluded from the political leadership and only function as mobilizers and youth wing supporters, with no say on their mainstream politics, but only used as motors for violence. Well, Nema. Okay, Kevin, hi, hashtag Kimore Youth, nio mabatie kunyitithania ado na guteithiriria gutheremia thayo na ayuthi amwe ni marahuthirwo uru ni atongoria mirurungano-ini na amwe ao magakua tuhu. Akauga mae mahiu sibeba tupendane tunapenda Kimore sana. Thank you muno. MC Karaoke Goji na MC na make ingehire muno ni or Mike Jenga kwa homa. But the subject today is as topical as it is relevant. Youths are being treated like second-class citizens. I know of a ward that has illiteracy at its best. Meanwhile, Mike, you have a comedian co-host. Ati uvekagia wehithite. Ate mkwaju junior wa selfie. Nancy K muriega kimuri ni wega kuhe mbeũ njĩthĩ wĩra no ningĩ tutikarute andũ akũrũ tondũ ni marĩ kĩoneki na ni maheanaga mwerekera wa kerĩ mbeũ njĩthĩ bamenye thĩ ikinyagwo kahora na merute kuheaga andũ itĩo arĩa manatongoria na waitherero inoitherero tondu nguona matirie haraihu kabra twaugire Wanjiku ni atumira gutumira waitherero nima gikabra ni tune. Asante sana kuma kule gikabra. Perry Dancy kiuria giakwa kwi Rose Karimi mawira ma county mari na requirements yuthi itangihota gukinyanira ta gwitia miaka 8 kuma 5 ya experience ithwe turaimire thukuru ica ikuhi tukumerera nako. Yeah, nikiuria kia goro muno kiumba thewe. Moses wahoya lauga muriega Derito na waihura tukiriega. I thought youth of this nation are ready to lead on different way and do things differently. No udeato nete niati ona mareka maundu ota mutugo mugalo na uria moigaga ati sisi ma youth tuna represent change. Beũ njĩthĩ ya bururi uyu ndĩrĩ na utiganu na akũrũ ao. Frank wa KBB reke njokeria tabarĩra ĩno ya Kimure ngatho nĩ ũndũ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie Wanjiku nĩohĩgĩte na akamenya kĩhoto gĩake. Mũyuthi rita rĩrĩ ena mweke mwega wa kuonania ũhoti wake wa mĩkĩre ya maũndũ. Kĩrĩa ingĩũria arĩa mathurĩtwo nĩ marute wĩra na thakame ĩtige gũteng'era mũno tondũ nĩtũronire ũrĩa Honorable Njagua nĩngweheria nĩtũronire ũrĩa Njagua na Owino maracabiriria au juge. Shame on them. Asante sana. Bonika Kadela kauga hi Mike and Derito. Boni from Odhaya. Beũ njĩthĩ twagĩrĩire tũhũthĩrwo biũ nĩ ateti tondũ kila youth etua mjuaji ugo tũtingĩteithĩka ũingĩ witũ nĩ bure. Ne fure uingĩ wa wakaga nĩ bure. Agnes Nyaga. Morning Kimore Youth ni Babu na Jagwa arĩa marafũrana bunge. Athuri arĩa matara na gatene mathire ku. Arauga morning youth ni Babu na Jagwa arĩa mavũrana.
maboranaga bunge yako ya kwa dego ajiro. Simon Phillips akauga ama victim ya hiyo Kiambu Fund na vyenye tuliona acha tu Mike, it was only given na vyenye unajulikana. We applied later, it was tails, but kujitokeza kulijitokeza paid youths wakidai the bikes they had in from youth fund, but ni true lies. Moshai Junior High Kimori, the youths of Kenya are campaigning machines, but when the elections are over they are left desperate. Yes. Ngone go kohana na tukiaragireria horo wa yuthi reke turore uria bururi kohana bisecho si hau igoro neki ko Githumo na hau de ne Mombatha Githumo mirurungano ni anjirie o tenewe no Mombatha no turakiona borithi mekuo na no maragicera cera thiini wa streets na potikire na undu munene urathie na mbere kuria Mombatha no Githumo nikuo mirurungano ikianjiriirie tene rucini rwa Nguriuku na ni urakiona uria kuhana niguo ko ne Githumo rendi ni makianjiriirie goicina taeri magithiaga kuguo niguo kuhana. Mombatha on the other hand ni urakiona borithi no guthira githio ku street ine ciena mitoma no biashara no iragithie na mbere o wega. Hau niho hi rĩngĩ tũranagia atĩrĩrĩ atĩ 001 ũyũ wanyu oka Nairobi mũgateng'erania gũkũ no gwake no ũrĩa kũhana gwake hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũrateng'era ũngĩhana rĩ Githumo wĩra kũu no gũcinana kũhũra Tumaini supermarket no coka ũthiĩ ũrore kuria kongi mwina strongholds yani taruta njira atiriri ikamba ni rimwe rimwe kiria ikamba maybe it is not covered no gewa Machakos. In fact the other day in Machakos aliamari daga demonstration issue and Kivuva and the rest na Mheshimiwa Mbowe and Mheshimiwa Mule ni manyitetu na and the women rep ni manyitetu na magikio thini no hatiri mundu ikagie higa acha gutire mahiga atiri mundu sinaga tairi ni acha tairi ni sinago tondu no mwaka express yourself tondu turatiri hari ni murathie githurano ka witikio wanyu tanasa kwina githurano mweri 26 kana gutire Nasare wabere I am not the spokesperson of NASA, but I will want to reiterate the words of our presidential candidate. We call him the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Aroigire we as far as elections are concerned, due to Tirekuo, and told the irreducible minimum city neko, no irane doni le Chebukati akigeria mono gufafano ria magereti gusejia. No ona ederito ogethi hando ejo uru na witiririo mai ucoke wirwo hau no ho ricoka kwejo I think ona ndungitikira kwejo no ucenjirie kana mundu ungi wa kweja na okejane. Asante. Koguo inywe 26 motireho as at the moment next week tutiriko. Okay. Nindi kokenda itigarite tukireke gitungo nyabe juge mirurungano eno ri irakuonia uria bururi witu tari na vision igatuonia oria bururi ukogayukanite tariu tha ici ri andu aria mararurungana muno ri ni aria presidential candidate wa wametete kuma ruriri-ini rwa nona habatire na vision mathiete hau ni undu ni mundu wao metete muthenya ungi president arumo ni Babu Owino ri ni wonire mirurungano kuria yari okuria ko president aumete koguo kuronania kwaga vision na uria bururi ugayukanite gacoka ngauga atiriri bururi uyu witu ri ni bururi munene na twakite miaka mingi muno tutingiuthukia ni undu wa kaundu kanini koguo rengiuria atongoria eriri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga IBC irioho ni maranagiria ti ati ni thu ni maranagiria no mororohie mirugamo yao maranirie na mahakikishe githurano kia mweri 26 ni kiahanika tondu kingikiraga gwikika mweri 26 ri bururi ni waingira ina constitutional crisis tuthie uru tuthie in uncharted waters handu bururi tuteregereire ni uguthie koguo rengiuria ni atongoria matige kuhuyukanira maranirie maikare thi maranirie
bururi uthie na mbere to bururi uyu ni munene na twakite miaka mingi na tariu ithu turi andu anini ayuthire ni ithu tuguikara miaka mingi na athuri aya matiagire matuthukirie bururi magirirwo matuthondekere bururi. Asante. Okay, ni ngirikia nguga atiriri 26 ithuĩ twĩ kwĩna gĩthurano na nĩ tũkaimĩra nĩ kumĩra biũ tondũ niĩ ũrĩa ndĩrona andũ aya nĩ agũrũki ngiuga ũguo tondũ nĩo mathire igoti-inĩ na onda ĩkiuma na ndĩrona mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩkarararia onda okay sawa rĩu nguga niĩ ngĩhoya atĩrĩrĩ metĩkĩre na maiguane tũthiĩ gĩthurano-inĩ nĩguo tũrĩkie maũndũ maya njenga tũhote gũcoka mawĩra-inĩ tũhote kũruta wĩra nĩguo nginya tũtige gũtiga kũgiĩka mũno njokie ũcio wanjũria kĩũria gĩa 22 years na ndine experience na noguo ndĩraiga youth ndĩramũthaitha mwĩtĩkĩre tũnyitane tondũ tũngĩnyitane ithuothe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tũkũhota gũkorwo atongoria twathurire twĩ ngurubu na matũigue nĩguo okorwo nĩ ũcio ũtarĩ na experience rĩ tũkamenya nĩ ha tũkũmũikia ũguo nĩ ndakena mũno na youth ngũmũhoya mũno twĩtĩkĩre na tũkorwo hamwe na nĩ ndakena mũno wĩra youth yanyu ũgĩtiriha ũhoro wa mahiga. Thank you very much. Ticketing kĩrĩa nĩ ngwenda kuga atĩ bururi uyu wa Kenya hihi watoria my friend haoiga ni witu ithuothe na each one of us has a responsibility in national building. Koguo ni ngoria aria maimagira kuja itha magacina matairi kana makarehe haro hihi mambe mahorere tondu maundu mangithuka ti aria nene mekumia ni andu aria meguku thi otoria Rose aroiga haha biashara ni ithuĩ tũraremwo nĩ kũhũra biashara na ithuĩ tũraremwo nĩ gũthiĩ mawĩra-inĩ no andũ arĩa they are living their lives normally. Nĩ ngũria Kenyans to be really very tolerant, to exercise tolerance na metĩkĩre atĩ in the spirit of nationhood twĩtĩkĩre atĩ ithuothe each one of us matters either ũkorwo umĩte Kiambu kana umĩte Mombatha kana umĩte Embu kana Meru kana Nyeri kana Gĩthumo kana wherever. This country is for all of us na omwe witu your life matters and your contribution matters to this country. Tuikare we are as a united people na tukimenyaga ati the best for this country is yet to come. Asante sana. Thank you. Turekeria hau na turetiri hari nitugutiga nyimbo iria igiri koretwo ci prominent wana wa Jubilee na wana wa NASA wone yuri uria ihuthikaga na andu magakeira muno kwijoya tutuga ciothe kwiro bworo tuotano tena rwa Jubilee na rukina gutibini wa NASA niguo na yuthi makona miena eri yet mathina mao noro igie wagi wa wira ndari mucemanio maiko o tukingatagwo ni karo ndirathie ndirakora ni athuria a miaka eno riu ni hindi marakireherwo indo ni kureherwo indo ni hindi iritu ao marakieria na anake ao ni hindi marakimaguranira ugakora uyu ni muikamba uyu ni mujaru tondu ni magithiangite ri kairitu gayo kahau kwaria riu gakiuria atiriri uyu ni muikamba uyu ni mujaru kamundu gaka kari haha ri ni kamundu nganyitwa ndirori mono gaciaro haha kore muikamba kana mujaru hau niho tuli thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndĩna mwĩhoko tũgũkorwo twĩna kĩhonia tuma na Rose Karemi Kĩhoti kuma kũrĩa Ruiru. Thank you. Tuma na Mũriũki Ndwĩga kuma kĩama kĩa Wiper. Thank you mũno gũtũcerera hamwe na gĩtongo wa mbere nĩ ũndũ wa gũtũcerera tũkorwo twĩ nawe na professor kuma thaa 3:30 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ya ũkera no tũcerere maiko ngũka hwaĩ-inĩ ũmwe tunyihie hwaĩ na ana mũthuri wa njĩrire tuthie handu turi asante ona ithuĩ no tũthondeke Kĩmũrĩ movement party KMP ĩno no kĩko gĩkie sawa asante sana mũndũ watũmĩra njamba yawe ũmũkania mũndũ nĩ ndaigua na nĩ tũgũcarania nake twagĩithio nĩ mũthuri ũmwe etagwo landlord number 1 etagwo Gatibarũ aja ngũgeithie mũno nĩwe landlord ũrĩa mũnene mũno kũrĩa ona hena mũthuri ũmwe mũrata wakwa etagwo Kinyũkia Hiũkia no warĩ wa mbere kũrehe mĩkokoteni Nairobi Hiũkia wĩkĩra mũrigo no hiũkie mũrigo no cokere mikokoteni aina mikokoteni hakuwe magana mere Nairobi rero tuthia asante sana nĩnjagwo Michael Njenga kuma tabarĩra ya Kĩmũrĩ tukauga mũtithie thayũ mũngirore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Amen.